Kũringana na Pauline Ngoge, ũrĩa nĩ ũmwe wa arũgamĩrĩri a Nana Small Thika, kambuni cia andũ kĩũmbe cibatie ona kũnyitanĩra na thirikari harĩ gũkũria iheo cia mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ mathako-inĩ na njĩra ya kũharagĩrĩria na kũrũgamĩrĩra mĩthako ĩtiganĩte. Private sectors, makambuni no manjie kaũndũ ta gaka twĩnako haha Nana Small nĩguo mahote gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ, especially ihinda-inĩ rĩrĩ mbeũ njĩthĩ maraingĩrĩra maũndũ-inĩ maingĩ mũno. Koguo no tũrie kambuni iria ingĩ ciĩna kũu nja, private sectors, mahote kũingĩrĩra kaũndũ ta gaka, mahote kwanjia tũndũ ta tũtũ twa mĩbira kana sports o ĩrĩa mangĩhota nĩguo mateithĩrĩrie mbeũ njĩthĩ. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio hĩndĩ ya mbĩtĩka cia mathukuru ma university na college Thika iria cithakĩirwo kĩharo-inĩ kĩa Nanas. Nanas is doing a good thing for the youth na hii ni kazi mzuri, endelee tu hivyo hivyo. We've seen a continuous improvement in organizing and management of the tournament. Like today's tournament has ended really early, which is a good thing. Vijana wamechoka, watenda watulie nyumbani, then kesho wanaweza roka kufanya kitu kingine. Athagania a mbĩtĩka ici makiuga Thika kwĩna iheo nyingĩ iria citarĩ ciratambũrwo. Thika being a home to many youth, we saw the need of coming up with this stuff, and so that we can keep the youth busy and also engaged by supporting the football talent. Eno nĩ ceceni ya Inooro TV mathako, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.